na ku ungena no gwitwo moro riu ndigwiciria no twari horo wa gas nikirona igikuruka nikuruga na mbao rubaũ rũu ma ciringi 60 riu vuti rĩu ma ciringi 30 ku moro ona gukorwo gĩkinya rutikire 40 kuguo ri kuikurukia gas na thaburia ndikire kindu twakiruga ki kuguo ni twagĩrĩirwo tuikurukirio mutu na kiria kindu gia kuruga tie tutige guikurukirio kiria kira mwaki tu rubaũ tha icio ona ungirwa kuru kuingi niguo raruga mitira gwa kugwa ni undu wa lift rerega gukorwo iki ni twa lift iro mete twambe twethembia na no turauga tuhande riu ni kunina miti tukiragwo tuhande no kuratuika ni reagire ku harvestwo nikirona ona gas ikurukite tutireciria horo ucio tondu rubaũ wekera riko no rugukiruga hari hindi to power so turorite ihinda inene rĩu mundu naiguaga kigamba kwanza na kuwe na kuicagi-ini no otogu wa gweta horo wa power so ri no ucio mweci mwana gweta horo wa mbao na kuruga ri niru ona gwathwo ri ni hakorwo na kiru gitagwo mura na ni twakorwo na njiko icio cia ona wekera mura ri ugekira cuba ugekira cuba gatagati wekera cuba ri niguo hakorwo na irima niguo haka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa njiko ri tio hagĩkagĩra rũbaũ icio ndwakigwa mbao nĩ nyingĩ mũno no kai gwitũ itirakinya mutirĩ mwetĩkĩrio kũrenga gwitũ ithuĩ tũregeta na mĩtĩ mĩcukia twĩrire aria ina cibo wega mĩcukia twĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ tũhande mũnene wa bũrũri nĩetĩkĩrĩtio tũrenge mĩtĩ no nĩaraugire nĩ ĩrĩa mĩkũrũ nĩacokire akĩrũngwo nĩ cabinet secretary tuya akiuga nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩrarengwo ti ĩrĩa ya kĩndũire no nĩwe auga ndarathiĩ gĩthaka kwĩna andũ arĩa me gĩthaka koguo tũratema mĩtĩ yothe tucoke na tucoke tweke no tucoke tukae ringi no turathie miti riu tuge atiriri yes riu ona gekiro kamura gagekate na riu ni twario uhoro wa kumenyera mara maturigiceirie na nona handu ha nditiramenya biu priority cia thirikari no tondu ironeka irathi na guku igacokania uhaka nyumba ugatharia yothe tondu hindi riu no tagu hoenderera wagira mohoro i ona mutitu uri ukirieto na no Kenya sino aria wamera mathi magatinia mitiri magukura na mukuru na matemaga yothe na ni wamenya riu nakuo thirikari ici nacio ciatukire very corrupt ona marugamire kuria ri marenda oki kanyamu tondu no igwa riu ri muthigari ri no arenda arore mititu iriku na ore maundu mothe ni mekwo atia o muthigari ucio ri ucoke umutinie mucara riu no igwa ngirinya ithano gutire mbeca icio na ni arathomithagia agucoka arikabire ku riu koguo riu ona ti guthondeka turathondeka ni gwika atia riu ni ona ndarora kana kwa ngari gwate makorora nako makokora bururi uhana atia tuthukirie guthukia na guthukia kwa mbere ni mititu ni ukono njurio biu andu na magire mahande miti matigane na mutitu ni utigana naguo biu completely tondu miaka ingi guka igana ni kiona maburi ma mathiete na mbere ta America na kuria kungi mutitu toraiguaga Amazon na no witagwo Congo forest icio mititu na ndungihota ona gutuikania kana gwika ati niku maburi macio nao maturaga na njui kinya mai na mbura yes ndukaigua rũĩ ta Amazon kana Mississippi ati ni huire no igua ru icio ona ikoga ona cithia ciongeire ki tondu ni moe nature na wangari wa mathai ni atu kundu gutuire ndari wa mathai wangari na andu maririkanaga muno ndu yanga ni tuika tukarigana ugira ndagathi kuginya na ithanduku ria miti ati nature ona wa mikore okumika it is unforgiving umenye riu ri ni turageretie gukoka hanini ndo ni andu mero mehere mau na kuria kungi o aya mari thirikari ni makiuga ni andu marahurwo nona kabura ni karambitie gwika ati resort no turona abure no ri kuri ni tondu andu macokete ki na twatikire kahinda kanene muno kwamba gukinya coverage ya mutitu hari ri riu nyingi o muthenya omwe ri twathukia na nikio iguaga mari magithia ati ithia kahora maheni mekaga atia nihenya ni gutamura riu ri twathukio ki riu ndi ure muri kwenyu haya thakio muno no kagas ni kagwite ndi horo yo wothe uma kagas-ini ucio ni murugamo wa muingi no na ithuĩ twakiuga kagasi gakigwite no gatire kiru gia kuruga kuo karatira hau gategwakio kabairi igwetwo ne kire kindu gia gwikira thaburia gia kuigira ona njira atiri uragweta kuiguria ngiri imwe muthenya umuthi thiku ici ri no menya kwatiki mahinda maigana tondu na mbeca icio gutiri koguo na icio urega kagasi ni kagwite cia guthi gukagura ri cie ku mbeca
kagasi kaure ndo yakatuhuthere ro pauru waruga na ruo no rwage kuoneka icigo ciothe tondu no igwata Murang'a gutire andu matirareka gwito gatorera kuhanda mite muno haya tuthie horo-ini andu matikago gacupari ne kau gakurenga mundu reci ndeuga kagasi kagwite ni marangi maria njikirite aca kwanja ndukanetie riu mamung'ethaniro mariga ni karangi gaka ndukanetie mung'ethaniro na thirikari koguo tikio gitumi ni uria kuri matina kuriha kanyamu ikire uguo okona gikirio kanyamu gitugaire ndirahunjia thayo ni handi cikiru cianyitana cieri horo cio ngenagwo ni pay us our dues or we won't mark exams teachers now threaten horo ndahutia tutanaikiria na ndirona ruhonge ruria rurugamagirira arimu the nat once they will disrupt test if they are not paid their 2022 arrears merigirire gukoma makirihwo yatuguthukio horo-ini uyu ringi tukiurore no ni arimu marauga mena mathina muno matire marihwo besha ciao teachers who supervised invigilated and marked KCP KCSE exams last year are yet to be paid ucio niguo uge wa nat tondu rana korwo maundu-ini ma horo wa arimu ri na horo ucio wa gweta ri undu ti undu ukoragwo uri mugenyi in fact miaka yothe kuma hindi ya Moi maundu ma maigario in fact ona uria magi gukorwo makiuga ni atiriri uhoro twagire kunina atia ndukana gwicokera ringi tondu mbeca ici ndimenya akia gituma cigwo tondu cikorwo ciho na ikorwo ci budget-ini tondu no akio mwarimu athia geke atia akarugamirira akamaka riu hiko ciothe ona last year wathikiriria ri riu gwakuhiria igerio ri tondu nginya matie mariho ri which is very unfair tondu mundu ucio ni athire na akiruta wira na moneka na maumirira makiuma na haturauga supervised na invigilated ithidio na gari mukinya mori muno arutwo ta Murang'a karugamirira toguo riu ni kiru maheo riri kahara wanzi kau tondu magithie a special task na makamiruta wega biu riu ukaigua atiriri athire kuria na mbia ciake huthagira mbeca ciake mwaka no athira na riu kiria gitumaga one horo ugicokera ri tondu tuthiete igerio-ini twathi kwambia kumaka igerio ni hindi cigwikwo tondu mwaka ni gwika ati riu nao matingitikira gucoka kuo mathe mari hoki mbeca iria cia mwaka uria muhituku no riu kiria kene ni atiriri twagire guthiaga gacira kahana uguo tari ga kuherithia andu ati andu no nginya madimadi mariho kiria ke wira uria marutite gugwagire ukorwo na mubango makiingira kuria makirikia bia cio cigeka atia igakorire process niguo nao magakorwo niguo nao mahote kwihariria wega ni tondu wa hindi wenge gwika atia no riu mundu uyu ri ona kono wa guthi kumakire ona muri hetha ici ri already ni mundu demotivated ndi no horo ucio ki ndi na ukenereru wa wira ucio wake tondu ni amenya stirwo na tokoku mbeca nyingi akona uki o mwaka uria ungi na wira twagire guthi na gacaiko kau na nikio ringi ona toko nikio tuikona mathina mari ma cheating of exams ndu ngikimenya kana no gacira kama wa gwika atia ni tondu mundu uri wakimura githi wira agugithie naki uhoro ucio warimu urauta maundu maingi muno tondu budget riria yathomirwo na mbeca iria yaheirwo education ministry ri ni nonta contract ugithi contract nigetha muhutukie igeranio icio ni iguthi gwika atia ni iguthi kumakwo mbeca icio cikoragwo ciho mutingeria mbeca hatari no igakorwo iratwarwo maundu mangi no twarwo andu maraheo wira county kana institution ingi maki budget gwika undu ucio mbeca icio ikoragwo ciho no after kuruta wira ucio kona andu acio matinarehwo ukamona mathigika makigeria kuingira office ciothe kiuria gigayuka cithi yaku riu ni kurutithio nikio raigua tutina waigireku na atongoria aria twinao amwe to mbeca iria ciaigirirwo mauga ni ciguthondeka bara iria kana cikari handu aria mareha ngathĩti muthenya guku yes ni muona kawira kange mwasi divert ko mugakorwo mundu to ni anjirie wira ni ukuoneka ni oneka ni wanjitio kana warutirwo ri wakwa mundu ni arikirie wira ni athi miaka iri atekurihwo wakora nginya fegi ungithi gukomba na LPO tiko ici matietikagera to ni twikete ya guthugukanio kuontu kuria institution ciothe iraheana wira kuma kuri arimu mukiheana mbeca ici ikorwo ciho ci budgeted ni cia wira ucio reke andu marikia wira makariho hau gutari gutira metereire haya asante ndiona kinya arimu aria magikorirwo makifutwo NAT also wants all the teachers who
referred by the government, paid for the time they offered their services. Tia mafutirwo aria marifutagwo ri mako makirihwo mishare yo yacho horo wali muri choto tare mai mamu akeli tadi teacher ri na mani ko ige ndimenya nike mucio watwikire ni tawarimu no ona gacio ritadi uria makona hari special mera go kwa mwarimu kare gatio go kana iria no niko nguga atiriri tawugura ciro uria wira igotini ri mbeca ciao cia retire iyo mataheirwo ri uciro ucio no ikarira muno magoti-ini na no mbeca icio thirikari no ikoragwo irutite ukaigua imagine marakinya mathigoti-ini mareho dues yao mbeca maheirwo ni thirikari cikoragwo handu cigitwo o toguo rori atiriri cikoragwo cigitwo no kana ni atia ciikaga riu no magitwira wega tondu ndiuka makiamba uthi gukiruta biacara andu aria angi no mahutaga aria angi makuaga ni stress na maundu maria mangi tugi atiriri thirikari ntwagirwo kuona thirikari iria iramenya mundu ni kuga atia yambe hegere mundu gitio ona wira othe rutaga tondu ona tukiaria horo wa rimu ri turahutia sector ciothe nuko ikoretwo ikirana taundari na Muthoni onge na Hakiku anja muthuri ni akwira na muthigari mbeca ciake ni ciaregire kuma wanja ate ndugithima wabici maya mbeca cia muthe tondu ciana ri cia secondary ni hari kangi karathi university gutire kindu matura matirukirio mawabici no mbeca icio ri rukariganwo ati itiriku ciriho no hai mundu atindage guthiurukia hau riu no imagine mbeca ta icio ciarimo cioka 15 billion matirio magithiurukio hau na ni pension ya mundu ni arutire wira thirikari ni akurire ari ohare mucino ka pension gake ni wa mudinai na no amenya riu na gure age yo igukinya ri ukana mirimu ya cukari mirimu iri ingi thakame gutengera jui kuramo maita maingi te yaku riu ri no mudinai ki no mudinai to pesa tu twa riu no na uthe no cio geka ate riu turi atiriri reke tukorwo na thirikari responsive irahota gutua mundu ni mundu na to nginya twaro igoti-ini niguo eke atia udehe my own right ciagire uko ona wagire uko ciumite mbere ugika atia riu ri oro warimu ri ni mariho mbeca ciao na turia guthii na mbere ri aya angi makoya mathi mageke atiri makiuma ngeti iyo ri tani mariho mbia ciao tondu ciriho na cie budget-ini minister wetia wikana mbia cia rimu haya thengio muno kethome ciuria cigana ona nigetha tuingire riu kireka-ini riri ringi Harun Jogona arajera, why don't you people tell us those who are killing our local sugar industries? It is such a pity that we are importing sugar from outside, as our western and Nyanza farmers who grow sugarcane are languishing in poverty. Expose the cartels involved and thus will help us a big deal. Stop lamenting. Tomoreke. Either thirikari kana inyue mwe haha mumurike aria maroraga iganda ici na giongerera ringi hari Harun Jogona ni kinyane message ino yake kinya ina tone ya kurakara ni tondu ni ararigwo tungikorwo atia tukigura macukari kuma nanja tukoretwo tukirora mathina maria manene bururi-ini wa Kenya tonga cost of living, unemployment na iganda ta ici ni imwe iria cingithondekera mbeu citu mawira riu gatheti citu ndirona twahutia headlines riu reke tuingire ciuria-ini na makaya na mateta ma a Kenya. We stop lamenting, we expose the cartels. Tugeria kwari uhoro wa cukari kuingira wa mbere ni uyu urokite recently na ndora mara hupsikite na cukari ucio wa thika ura rege ura pakiro no uratuika umumia iyo na andu matirora cukari ni ureku niguo turanywa kiria turanywa supermarket uruhetwo order no wikaga ati kuone tukuria trade minister tone unafuatana na maundu mau makoro matige kwenda wenyewe kuingiria cukari Kenya na ni ministry ya wiraga kugagata hindi no andikia mohoro mahana itamaroria ciuria no undu cio akigimainie na maguta tondu kindu giothe kiraingira njira ciothe na kunegotiate horo wa kiria giko import niwe ni kwagire kurorwo tondu andu acio nima ugo Jogona arauga maninitwo ni importation ya cukari kuingira guku igapakwo ni mumias murona cukari wikiria we supermarket-ini citu na marone guo maragura no athi kwe murimi timurihe uraigwa timurihe miaka 5 ukaigwa ni acenjia kuri maigwo arime kindu kingi at the end of the day tukajia guteta gutire cukari tukwenda mundu uri uhetwo ni minister wa trade aheane na wigiririku
na njira yo nina rehe thina tungirwa ntugite mbembere irarehete thina muno. Oh yes. Kuratuika ni kwahingurwo mihaka. Andu no tugire mbembe kuria tukugira uko ni Malawi uko ni Tanzania, Uganda. Bunge ya kuria Tanzania ni magire na discussion ya horo wa mbembe tondu gutire hingo maugire gutire hingo mongerekereria andu mumwe kwao moke mathiete kwi murimi direct magure mbembe macoke matware kwao. Twi thirikari twateithikana ki koguo makiaririria bururi wa Kenya. So na ithuĩ tukwenda gwiciria andu arĩa turahe contract ri ni andu mena wigiririki matekwenda faida yo nene to tutiguthie tutikirwo to import cukari ithuothe. Ugira mwena wa Garissa mihakera higurirwo Mandera ndi kuria maruta cukari na kundiuka ni ukinyita gukuria iria-ini. Ngari icio kaingĩ ni cireha cukari muno na ungithukuka Kenya kundu guothe ungithie Mumias na kuruga guthondeka gwa igwa cukari ndungiuma raithi tore uma haha Isiri. Ko ni kwagire kumenyeka ni njira iriku iraingiria cukari ne aya maratuma cukari uhaice na nitwagire kugwithiria cukari. Thank you muno muno gutomwa idena. Yes. Mucemanio yari Senate yoremi athiete na hau wasagicu uthi kuoya mawoni makiria marimi naku hari muthe warugamire hau na mwatureheire mohoro-ini akiuria hii katero ni munyamagani hii katero imesubua sisi sana hii enda shika hii katero tondu na kecia ni ta kimundu gikoragwo handi githige kiake githike kia bunuathi riu ri uhoro wa cukari ni uhoro muritu o toria onaga kahua ri gokire na mathina macio tondu agitawo black gold na ungenda kumenya katero icio ni ugwatire ukimagine mundu ta Kibaki na kingirite na reform muno ya kahua na nikio nake akirwo murimi wa kahua. Yes. Na ni akinyira handu akioya moko tondu katero icio iguaga ri ti mundu umwe na itirio guku ni andu manyitanagira nginya na kuja no toraigua kuria bururi-ini wa America ri andu amendagia ndawa ri president wirago raini ya ndu gake atia ndukarange na otindika raini ki tondu ni andu nginya tondu ni andu nginya mangiguthamia thi no ona uri president wiki atia taruge mundu ta Kennedy ri maundu macio mamwe gutuika no mekire atia mamurire na nugo ni president wa US riu tugi atiriri ni kuga tutikonerwo kihonia koguo igwa nikio igwa ngiuga atiriri riu nikio twambirie na kuga atiriri igithi gihingo na hingagwo hindi imwe ndu gitika kahingo atege kihingo mande kake gikahingo muri cihingagwo hindi imwe tondu mako makakuritete marenda ni go create crisis ni ko induce crisis no igwa ru na ona mako mepangite na makamenya atiriri kahinda-ini gaka twahena kamiri 6 mwaka ri uria tugukorwo turehete ri na ni ona makiari uguo koragwo wi meri-ini haria Mombatha makirikia kuga uguo ri no kuingira wikaga atia ugakoo kabangite makamenya thini wa kahinda kau ri orocio ni gukorwo wikite atia na magokorwo mendetie na mageka ati niguo kuria wika atia ukenda kumenya uhoro wa pale kirate nyingi muno ukenda kumenya riu ni andu utenda kugweta maritwa tondu ni tukimoi ukenda kumenya cukari ni uri thira biu ri ta wa thirikari ya Uhuru ni mbeca cigana iraheania cia cukari na gukiria mathire macio mothe matura meragwo no muthi ri mathire macio mari oku ona ni manene na ukira marameragwo moimaga ku na nginya mwaheo bia ni thirikari ona ti grant muthi munine mathina macio mwambirie gwika atia okay na ni president waruta wira uriku kuthora kuga atiriri turenda gutaukwo riri ringikiuria kiria tungienda no njigwe kieha ngiko gwitu uthaya nie ni ndirareherwo macani ma kunywa makuma bururi wa nanja so ndira imagine murimi wa igwa niguo araigwa thaici kuigwa no korwo akinywa cukari wa kuma nanja no haha twina kiuria andu aya maragira macukari maya mabururi maya ma nanja ri criteria yo cikinyaga kumitwa atia ni andu ariku aya acio mararehe cukari ni tenda ciikagwo kana guthiaga atia nikio raigwo tukiingira uhoro wa trade minister to no ungehota kuheana na kire na authority ya kumenya cukari uri radio supermarket umite onekete na njira iriku oko tu andu aria itu to maratathi maria marapaka cukari ucio ungirora ni ma Kenya
no cukari urekirwo hau thiini tu wa Kenya na nĩ kũrĩ ũrĩa ũkoragwo na kĩratathi gĩtarĩ rĩtwa ũyũ local sugar na cukari ũcio ndũroka na ndege ũragerwo port citũ ũragerwo mĩhaka-inĩ itũ koguo angĩrora wega na rore na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire kũrorwo mĩhaka-inĩ kũrorwo port cukari nĩ ũkorwo ũkĩingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtarĩ wa kũingĩra na ngungo no ũrangenia ũkiuga atĩrĩrĩ ukiuga tũrĩ minister arore ũhoro na twari ũhoro wa katero we mwenye angĩkorwo nĩwe katero Ndiyo hau nĩho tũraigua andũ mahetwo wĩra matarĩ na ũigĩrĩku ta rĩu ũcio wa thĩka nĩ ũragwetirwo andũ aingĩ mũno no mũndũ ũrĩa tuonire atwarwo igoti-inĩ atwarirwo transporter ta rĩu niĩ nĩ mwene ngari na ngari ciakwa ciĩna matereba nĩ mũgũcoka mũke mũnyite na niĩ ngari ciakwa nĩ wĩra iheagwo so acio hei wĩra matirahutio ti kwaga matirahutio tondũ kũrĩa rĩ kwĩna watchmen na siri nĩ njĩkĩre nĩ andũ a KRA na siri ciakorwo itarĩ nenge no gũtirĩ cukari thĩinĩ ũgerire igũrũ so nĩ kuonania nginya thirikari itũ nĩ yahithĩrĩra maũndũ mamwe mwena wa borithi tondũ nĩ investigation agĩrĩirwo gũkorwo ĩ igũrũ na nĩkĩo ũrona andũ makĩaga imani na ũrĩa marerwo no ithuĩ enyewe tũrenina tũrekaranga na maitũ ta ngoro nĩguo ĩragwo thĩna wa twĩnaguo mũnene mũno na ndũgũthira rĩ na mabũrũri marĩa maneruta mathĩna-inĩ macio rĩ tondũ nĩ heanaga mũfano na India ona China ĩrĩ haha mathĩna macio mothe makoragwo namo tondũ bũrũri wahanire ũrĩa JM oigaga begas milioni 10 millionaire na begas milioni 10 rĩu andũ aya rĩ ona mũndũ oka eteithũra kuma thĩna-inĩ rĩ oka akaingĩrio gacumbari karĩkũ kandũ magathondeka katero rĩu rĩ thĩna ũndũ ũgũthira in fact ona hĩndĩ ũkũneneha mũno nĩ tondũ no ngĩrona andũ arĩa mathurĩtwo mawabici macio rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka tiga gũtinda makĩpraise mũnene wao tondũ ũrĩa mokĩte kũruta wĩra rĩ ti mwĩra wa mwananchi koguo rĩu rĩ tũtinina thĩna wa katero tondũ katero icio tũraria ũhoro wacio rĩ acio amwe tũragweta minister rĩ nĩwe nĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu rĩ angĩkorwo niĩ ndĩrakiuga cukari ũke ndeithĩke rĩ ucoka wambĩrĩrie kuga nĩ tũrahũrana na katero rĩ ũngĩciruta kũ no toguo ũraigua mmoja akiuga atĩrĩrĩ ngari ciake nĩ ciaheo wĩra cigakue cukari no nĩ ũroka kũgĩrwo akaansa icio ya cukari ona nĩ aũĩ ona wokire atĩa ona wakinya hau nĩ ũĩ no mwene ũhoro rĩ tondũ nĩ ũrĩ thirikari-inĩ rĩ wĩke atĩa rĩu gũthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ Kenyans nĩ tũkwenda twĩcirie mũno na twĩcirie bũrũri ũyũ witũ harĩa tũtwarĩte na tũtiga kuga atĩrĩrĩ ona agatinio kwene rĩ tiga kwagekwo atĩa gatinio na nĩguo uga tene kwĩ mũtongoria uga atĩ siasa baya maisha baya rĩu tũmenye atĩrĩrĩ masiasa icio tũraria ũhoro wacio rĩ nĩcio iratũkinya harĩa tũrĩ na nĩcio iratũma tone nĩkĩona ciana thukuru rĩu ta bithi rĩ kũrĩheka rĩu kana andũ nĩ maramenya ta university mbeca ciraneo kuma 18 to 48 million rĩu nĩ kwambĩrĩria rĩu kati kĩrĩa finance act ndakĩrio thiĩ na mbere tondũ nĩ agĩcainio nĩ agĩtwĩkira bill omenyo nĩ kuma ngiri igana rĩa ite nginya ngiri magana maigana matandatũ kũringana na kothi ĩrĩa ĩke atĩa na nĩguo thirikari ĩkiuga andũ arĩa athĩni rĩ angahe handũ marĩkagwo atĩa rĩu tikũiganania andũ kwa short tũrenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna categories ciana nyingĩ rĩ nĩ kũrĩa mũno gũthiĩ ma university macio na gĩthomo nakĩo kĩaga bũrũri-inĩ rĩ ũcio nĩ bũrũri ũreka atĩa nĩ kũnina ũranina ũgacoka ũkona ũhoro ũcio wa katero nĩ wekĩrwo mũno nĩ tondũ andũ acio othe ũrona mathurĩtwo mawĩra-inĩ macio including ona maratũtongoria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo na cira igoti-inĩ wa katero icio ndũĩ ona ti atĩ criminal atĩ mũndũ oragĩte mũndũ nĩkĩ ũhoro ũyũ wa kũiya mbia cia mũingĩ na rĩu nao nĩo twĩnao rĩu rĩ rĩu angĩkorwo nĩ ene katero rĩ tũmũgũcoka tũrore nakũ asante na Raila iga aria mũkaiga nĩ baba njũru ona gwathũka mũkaiga baba ũkotũke baba nĩ na mwĩtia kura rĩ mũkaiga nĩ mũgũrũki Azimio kũreka nĩ agenda matiremenya haswa kĩrĩa marabatara kana kĩrĩa marenda no tũgĩcoka haha rĩ ndigo kĩenda gũcokia hau tũranacoka haha rĩ kĩha kĩrĩa ndĩnakĩo rĩngĩ kana mũrĩmi witũ nĩ tondũ twanekora iria-inĩ mũndũ gwĩtwo Mwai na Paris na iria rĩrĩ rĩgĩthiĩ rĩongererekete na tũgĩikia makaya o thirikari-inĩ ya president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta
na thaa ici nĩ ta tũiganĩrĩte na ũrĩa thogora wa iria ona rĩtiaragĩrĩrio anymore no kũrĩ hingo iria rĩarĩ the main topic yarĩ headlines no nĩ ta tũiganĩrire na gũgacoka thĩ rĩngĩ nĩ hinya na ndikio iganda cia iria kĩhonia kĩũngĩũkĩra ha nĩkĩ hatwĩ nakĩo nĩ tondũ mũtu ũyũ tũraina haha no aiye gũgakorwo gĩkĩgwa na ũngĩgĩkĩgwa na ciringi 10 tũkĩiganĩre nĩ tondũ mathĩna marĩa twanekora ona kinyagia indo ta mũgate actually nĩ indo iria ihũthĩkaga mũno ona harĩ mũndũ agiye mũgate thikũ cia ngagũra ciringi 80 maya 70 kĩrĩa kĩho ũhoro wa iria ũtaraiguaga ũngĩtuĩka mũndũ ũrakama nĩ arona kĩndũ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire akendia mbeca irahota kũrera nginya ng'ombe utirĩ na inegene rĩa iria ona ndũkũigua rĩkĩnegenerwo tondũ ndĩrauma gũkũ rĩtiragĩrwo nja na mũrĩmi nĩ aragũrĩrwo iria wega na ithuĩ nĩtũrahota kũnyua iria nĩtũkorwo tũiganĩte iria ũkaga gũkorwo na inegene ũhoro wa cukari ũraigua inegene nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩtũrona cukari wĩku no na ithuĩ arĩmi acio marĩma matirĩ kĩndũ mũhuko wathi kahũa-inĩ taguo tarĩu kũrabuatĩtwo ũhoro wa kahũa mũno na macani tũtiramenya harĩa ũrakinyĩra mũico tukĩte ningĩ ũgoka mbembe no igwa twathi gwetha mathĩna mau makoragwo KTDA kwa macani tũranengerete mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arore tũheaga njeo twamũnengerete mwena wa njohi na mwena wa kahũa tũtigĩkaga nĩ akĩgũthĩtwo ngundi ya ndaga kĩhorera tucoke mwena ũcio wa mbembe ndĩroka raini ĩyo tondũ auga iria rĩtiraria mbembe kwĩhingo mbembe citũ iraregete kũgũrwo cereal board makaga kũgũra mbembe mũkaikũrũkĩrio thogora no warora mũtu mbei ĩrĩa ĩrauma tiguo marenda wendie mbembe koguo he mũndũ wĩ haha gatagatĩ ũrenda kũrĩa baida nene mũno gũkĩra mũrĩmi na acoke ahinyĩrĩrie mũgũri na nĩkĩo rĩgwo tũgĩthiĩ nginya Tanzania tũkanjia gũthiĩ nginya discuss ũmbunge mũrĩmi wa mbembe angĩgũrĩrwo mbembe na bei igũrũ na mũtu ũhaice ndũngĩigua makĩnegena tondũ mũndũ ũcio ũrendia mbembe arenderia jirani na jirani aramenya mũndũ ũrĩa nĩ araheirwo baida nene no ti gũkorwo mũragũrĩrwo ikonia 6,000 ũngĩtara ikonia rĩ kuma mĩtu igana ũkona he mũndũ wĩ gatagatĩ ũrarĩa mũno kana nĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio nĩkĩo ũraigua gũkĩnegerwo mũtu tondũ twĩna mbembe tukagũrĩrwo bei ya thĩ igacoka igatuĩka tũrenderio mũtu goro iria ndũngĩigua inegene tondũ ũraigua mũrĩmi arakwĩra rĩu ithuĩ twaciendia 50 ukienderio lita 50 ona pakĩrwo harĩa wenderio 60 nĩ ũratara hena cost ya karatathi kau na service na nĩ ũraigua iria rĩtiranegena thĩna ũrĩa thĩna ũratũrĩa mũno bũrũri-inĩ rĩ kĩrĩa gĩtũma igue iria rĩtarĩ na thĩna rĩ tondũ ti kĩndũ gĩtwarĩrĩirio rĩrĩ handũ hamwe society-inĩ nona cukari no nginya ũtware factory uthiwe kwate koguo no nginya ukorwo uniform of society kana kundu andu mathi kugira ki kahua taguo na kuria kungi no irio menye ona wakama ri ni kwenderia neighbor na no amenya thina ucio kuhinde marendete kurehe uhoro ucio ati rikamba gutwarwo handu hamwe ukirehe thina muno nginya bunge ati rikamba makaiga makigiritie kiria ati uria ukamaga ati ndukendirie neighbor rebe twaro ki nderi iria na rĩkĩrĩria kwari muta munyamuci wari ho ona rĩngĩ kĩnyua nĩ nyau gĩthĩiria tiriakwa tiguo ona horo ucio wari ho watuĩka atĩ iria rĩu rĩendagio rũrĩ rĩkamba gwĩka atĩa horo ucio gĩthiĩ bunge ũkĩrehe thĩna mũno na nĩkĩo kuona iria rĩ matirĩ na control yarĩo no wona wakama rĩ wenda kwenderia neighbor wenda kũhe nyau yaku ona wenda ng'ombe ũyũ wenyue tũcaũ no gwĩka atĩa tondũ na control yake na rĩu market ĩno rĩ harĩa ĩkinyĩte Kenyans rĩ nĩguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana kĩndũ gĩkahota gũkontrol tondũ ndĩrathiĩte handũ na haha ũguo mwena wa Gĩthũngũri ndakora nginya kambuni ĩno ĩtagwo pressure rĩ kũu thĩinĩ kũndũ ona ũtangĩciria nĩkuo mahingũrĩte kĩrĩa plant ya kuoya iria na wĩingagĩra ũkũima na mbia nĩguo rĩu tondu nao magwĩka ũguo rĩ ndũkĩenderia neighbor direct koguo rĩu ona waingĩra in fact manjĩria ona kwagĩrire mũno ona kuo andũ makorwo marĩ busy tondu waingĩra na kĩrĩa ũheagwo 70% icio ingĩ ũkahe mũico kĩ o mweri rĩu nona mũndũ harĩa mathiaga na kandi ĩkaihũrio kĩrĩa watwara rĩu nona mũndũ ũcio nĩ empowered wega koguo tũngĩhota gwĩka ũguo igwa rĩ twĩke ũguo kahũa rĩ nĩkĩo watinda ũkiuga makiuga ũhoro wa minimum guarantee rĩ twĩke ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ katero icio twaria ũhoro wacio rĩ no ciĩke atĩa no cithirathire no rĩu rĩ
nao matingĩenda ũguo tondũ rĩu nao magũgĩthondekera mbia kũ tondũ mũraria ũhoro wa mbembe ngakena mũno tondũ ũhoro tugire katero ici imwe nĩ tũciũ mũno tondũ harĩ mũndũ warũgamĩte gĩtĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya makanjũra thirikari icio ciarĩ ho harĩ minista warĩ ho warĩ wa agriculture na ngwĩciria nĩwe mũtongoria witũ wa bũrũri harĩ ngandathira hau my friend arũgamĩte gĩtĩ athii akĩrwo toima 207 aithia akĩingĩra wabici yake akĩrĩra maithori akiuga niĩ ndarĩ supporters wanyu ndarĩ na supermarket na maũndũ marĩa mangĩ na iracinirwo ciothe akĩrwo no ũguo no gathimo kahũrirwo kĩrwo bupe huyo kazi aende afanye hapo no hairo wĩra wake wa mbembe ndĩrenda gũkwĩra first hand information ũrĩa katero ici mũtangĩnina ahiro ũhoro wa gũthiĩ kũgũra mbembe na kwendia na warĩ ũhoro mũhũthũ mũno tondũ athii akĩrũgama NCBD arũgama harĩa nja rĩ NCBD rĩ mũrĩmi rĩ no nginya agere harĩ mũndũ ũramwenderia mbembe ndũngĩthiĩ kũgũra direct kwa NCBD no igwa rĩu no nginya hakorwo hena mũndũ ũhetwo license we ũrenda kũgũra mbembe okorwo nĩ mirasi mathi magathondeke mũtu ũkũgũra kuma kũrĩ we wĩke atĩa ũthiĩ ũkamiru koguo rĩu rĩ we tiwe wagĩtuo nĩwe kĩrĩa no wakwendia na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrarehe koguo arũgama hau akaiga mbembe ici ũkwenda cigana ndenda makunia 1,000 mũhengere makunia njĩkĩria mbia agatinia ciake ageka atĩa anjĩrĩria within 1 month nĩ athondekete 54 million kũrũgama hau tu rĩu rĩ katero ici mũraiga ũhoro wacio mũgũcihũra mũtũcitware na nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩyo yenyewe ĩngĩtuĩka mũkora rĩ kana ĩtuĩke mũitũ rĩ yo yenyewe rĩ acio mararia rĩ mwananchi agĩrĩire gwĩka atĩa kana twagĩrĩire gwĩka atĩa tondũ nĩyo thĩna ũcio wothe nĩyo matũkĩrĩte thĩna ũcio wothe thengio mũno page 8 gatheti ya The Standard ĩrauga North Rift and Western Kenya Farmers Project Bumper Harvest no ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbembe no rĩu nĩ ndĩrakĩigua kĩeha angĩkorwo mathĩna macio mwakorwo mũkĩarĩrĩria no mage kũrorwo ona thengia wa gũkorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire mbembe imera-inĩ ciũkĩte gatheti ĩrauga 2 months to come arĩmi nĩ merĩgĩrĩire kuongerereka kwa harvest ya mbembe magetha ma mbembe nĩ magũthiĩ igũrũ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo na ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na subsidized fertilizer ona kinyagia ũhoro wĩgiĩ mbura koguo nĩ tũkĩrĩgĩrĩire no kĩeha nĩ atĩ maya mothe ona ũrathekia mũno ũkĩrĩa rĩ no igũrũ maũndũ macio aria hau mĩkoro ĩno ĩkaga ũguo nona rĩu nĩ kwagĩa bumper harvest koguo ũrĩa gwĩka rĩ ĩkuga mbembe icio ĩkuga mbembe icio rĩ NCBD rĩ tũkũgũra na ngiri cigana 3 waigua ngiri 3 na mbembe wagire kũgũrĩrwo kuma ngiri 3 ngiri 7 rĩ nĩ ũgũtwara moige arĩmi nĩ maregire gwĩka atĩa kũrehe indo ciao koguo ũrĩa tũgwĩka atĩa tũhingũre mĩhaka na kũrĩa kũngĩ andũ magĩre kĩ tondũ nĩ gũkirĩtie marakirĩtie nĩ crisis nĩ gũkirĩtie koguo ona wetena no tũrĩ ũko haha ti gũkothe iragethwo koguo kwĩna mbembe turore kwĩna mbembe ũnjĩre cikũgũrwo cigana o inegene rĩu tũraria ũhoro warĩ warĩ no rĩu rĩgwĩcokera ũkugua makũgũra ngiri 500 karagona geke atĩa maige arĩmi nĩ maregire kũruta kĩ nĩ hingũrĩo tondũ nĩ mathondekete katero icio no ũngĩenda kũnina maũndũ maya mothe rĩ okorwo mbembe ciagĩrĩire kuma ngiri 3 rĩ ũrĩ arĩmi acio ndũĩ nĩ andũ aku nĩguo na nĩwe ũrĩga no mahengere fertilizer meke atĩa mathondeke indo icio ndũkĩmagũrĩre nĩguo crisis ciĩke atĩa no tondũ hakiri ciaku itirĩ hau rĩ nĩ cia gũcreate demand yaku ya gũkatero rĩ nĩkĩo kuona tũgũtũra na thĩna ũyũ ciagĩkora igagĩtwarwo kũ mbembe icio ona tuge nĩ makenderio na ngiri arĩa rĩu makũragia mbembe mũno tondũ na kũmena Rift Valley rĩ ithe to cio magĩcoka magĩthondeka irio cia ng'ombe na kĩ o ciao kũu rĩu magakĩmenya atĩ tondũ mũtigũtũgũrĩra rĩ matikĩtwenderie na mwena wa iria ũũ na katero ona irio cia ng'ombe nacio nĩ ciagĩire goro mũno nĩkĩo ũraigua mategũkorwo makĩnegena nginya mwena wa iria ona ngũkũ rĩu ngĩigua ikĩnegenerwo to ngũkũ ũrarĩithia wenda kwendia kahoteri ka hau hanyu nja ũkendia wenda gũtwara kũrĩa itwaragwo ũgatwara koguo gũtirĩ na inegene rĩu mũtu ũngĩrorwo na gũkorwo kwĩna njĩra njega ndigwĩciria kĩndũ kĩngĩ ũngĩigua andũ acio makĩnegenera ona mũndũ wa kawaida rĩu nĩ ngoro ya tene
waikira nyumba wako wena mutu waruga ngima ugekira gachiri gagatuika thubu ukaria ngima no ngiko utire ngima ndungiuga thukuma na waria na wahona twakariana ke na gachiri ona riu ko andu njugwa makiuga atiriri otauga gwe tohoro ngwiciria uhoro wa mutu kana githerire gani horo ingĩria andũ mũno tondũ tau ũthio ũkaigua atĩrĩ kamucere karugo hwainĩ ũkaigua mũndũ iga ai kũrĩ o kĩndũ twakĩrĩa tondũ mucere ti ta irio rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu koguo irio rĩ Kenya rĩ irio Kenya mũndũ atĩ arĩ irio aigue nĩ ahũna rĩ itho rĩ gĩtheri kana ũkĩrĩe ngima rĩu rĩ na maũndũ macio mangĩrwo nĩ thirikari rĩ mathĩna maya mangĩ mothe no meke atĩa no mathire tau hĩndĩ ĩyo tũrarĩ harĩa Mũrang'a rĩ twari kwakire na iruga riu rirari ku twakugura maguta ni tondu wa cabaci tondu ku gicagi-ini gugikira cabaci ora ucio no ugike na tugicokeria atumia acio marakiruga marutire muno wa kuruga kuria kamwiru atumia acio oya igatho citu warora maguta ri o murari kundu kumwe wari kundu kumwe warora maguta ri wagura lita 10 cia maguta na itiraigana ukaguo wiki atia riu ndio kanona na manyihanyihirio kiria kana atia gwathire no tukwenda andu mambirie gucokera maguta maria metagwo ma kipo macokere ma kiria metagwo ma kasuku maguta macio ni mega muno ndimenya akia mameneirwo na kura tuika ni mumega muno na cholesterol mirimu no mare kwatiri negoro magire muno tuika na mwatire ko ndambare nikio ninite maguta o nikio mwili harurukite maguta haya ndina mbere guthoma messages rucini rwa muthi twina mundu gwitwo Moses Mwai na Faris Mwangi tukimurika gatheti bururi ya Kenya ni marandumira message Ayub Maina arauga muraunanira njungwa ni kitondu atwikire mwana athaithagwo riu ani atongoria ya eri mutigagicirie ni nyumuraunanira haya maraunanira njungwa ni kitondu atwikire mwana athaithagwo korwo mau maugire maunanire njungwa na muthungu tungituire twi ngombo cia muthungu no tondu wa gutua matua marumu makiuma ukombo-ini ucio tira kana rucio kana umuthi ndakaheo kahinda rita riri gikuyu na kioro yake yandikitwo kumeti ngai ya Kenya akwende kwani yeye ni nani ngugiciria mundu takire mehere ohoro ni aramenya haha ni mutongoria wa mung'ethaniro arerwo matifatie kunanira njungwa na agakiheana a very good example arauga korwa thongo ni maunanire dogo ndio ka kiri na at any point meeting point ya kunanira njungwa na arauga ni akoretwo agithaithwo ihinda inene wa bebero mundu gutwara iraudi ya bende mucokerie marainanira njungwa ni undu witu ti undu wao no kutagiko kwina hidden agenda ni mwone gwatiukire tutie guitaga thakame to thakame ne tonire giiteka wiki girete guti kiundu kiega na higura mau yatuikire agiringania na mau hingo gutiari na ugi ucio wa guikara kuiguana to mundu ria tumire hinya na kionda na hinya koguo thire njirere ekurwa njungwe raunanirwo nigetha kuiguanwo gutige guitwo thakame tukona njire imwe yagirire ya gukorwo tugiaka bururi uyu witu kone haro turenda tugiuga andu acio mende na mirurungano de cenjio ndu no guthukia economy itu tukona handu haharo endere maunanire njungwa mbere yo hingo raigua akigweta hingo ya mau utire kindu giathukagio no bebe na bebe wake mekomia ni gucoke kure miteo na marima makire kuo riu guku mitire twinayo ni manyumba maitu maria marateithia andu aria maigithitie kuo na magateithia andu aria maraikara kuo kungia kunanirwo njungwa tutigutiga gukaya mawira ni marahurwo mawira ni maraiywo kwina ici maraingira kwa indo ciene kuo no njokerie ndimucokerie ndimwire kunanirwo njungwa tondu ithaka ni ciathirire okay haya thank you cokanire na giki gutire mundu urathaitha mutongoria wa mung'ethaniro ucio ni Joseph Ndung'u Gitonga ka message ciothe cikiri uguo no ndirona mundu wetwo Simon Wangari aruga hapa kuna lingine Ruto a cool down na asikize yote wanaongea na rao na wapunguze gharama ohoro ucio tugire atiriri Ruto tekere gutuika kuma kure kiama-ini kia UDA atike itha wa bururi na hindi akwa understand uguo ri
ati nä atuä kä itha wa bå rå ri nä guo acoke atuä kä itha wa mataifa rä na kå u nja agä arä ria å horo wa Kenya nä agåkorwo tå teithä tie må no na maå ndå harä a unda-inä no akiugaga akinya harä ithe wa bå rå ri kå rä maå ndå atageka ndå rä gå tuä ka ithe wa bå rå ri rä ciana ciothe nä ciaku må gå rå ki må ndå mwega må ndå wä kagia mahiga å taikagia må hunjia othe nä kä nä ciana ciaku hota kå meka atä no å ngä korwo å ikaririe oro harä a må ndå wa gå ikia mahiga nä thå yaku rä na nä ithe wa bå rå ri nä ciana ciaku rä må ndå wa kå hunjia harä a pirupiti-inä aiga ndå ratå twara wega nä thå yaku rä nä å kå gwa kä gerio ta rä u ndä ronire hĩndĩ ĩno ya former president rĩ mũndũ ũgwĩtwo trade minister rĩ tondũ ndĩrenda gũkĩra hau mũno tondũ nĩho gĩkũyũ gĩkoragwo mũno tondũ nĩ ũkĩrĩ mũgĩkũyũ no wa kwĩrutĩra wĩra nĩ anegenire mũno nĩ kuga atĩ indo nĩ iranyitĩrwo kĩ Mombatha nĩ gĩkũyũ gitũ kĩraninwo na agĩthiĩ nginya Nyamakema kuga kũrĩa nduka ciĩkĩte atĩa no ta rĩu ũmũthĩ rĩ ta rĩu tondũ niĩ ndĩ mũndũ nĩ ngoragwo na nduka ya kwendia makompiuta maraptop harĩa taũni rĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ mĩrigo yothe rĩ nĩ nyitĩtwo tũna mĩingĩ nyitĩirwo kũrĩa Eldoret nduka icio ona wathiĩ kũrĩa taũni ũmũthĩ ũthiĩ kũu rĩ gũtirĩ na indo cia gwĩka atĩa cia kwendia na nĩwe mũndũ ũrĩa wanegenaga tondũ indo ciothe nĩ ciĩkire atĩa macoka marehe ũndũ ũrĩ ho ũtarĩ mwega ta ũngĩrora thirikari ya Kibaki na ya Uhuru rĩ nĩho metĩkĩririe atĩrĩrĩ tondũ ndũngĩhota kũrehe container ng'ima rĩ ũkarehe kaportion kanini nä må kanyitanä container geka atä ĩgoka ũmũthĩ matirenda ũguo marenda okorwo nĩ kũrehe indo rĩ ũrehe container container ng'ima rĩu rĩ thirikari ĩno nĩ mũgĩkũyũ ĩrateithia kana nĩ kũnina mũndũ ũrĩa ũkũhota wĩra ũcio rĩ nĩ aya waria tondũ ũcio nĩ ekũrehe nginya container ciĩkĩte na nĩkĩo ona matuka gũkũ taũni rĩ maihũire kĩ waria in fact kĩndũ kĩrĩa waria arendia gũkũ no taguo China areka atĩa arendia rĩu ũkarora atĩrĩ gacĩra kau tũrathiĩ rĩ ti gĩkũyũ gitũ tũreka atĩa tũrateithia nĩ kũrĩ na twarĩ na gĩkũyũ we Moses Kuria tondũ nĩ ũthikagĩrĩria rĩ ndũkende rũrĩrĩ rũnyarirĩke makĩria ũrĩa rũrekĩte atĩa korwo na mĩkakati mĩega ya gũkĩria kĩ ya gũkĩria rũrĩrĩ na nĩ ũkĩona harĩa twagĩtũra harĩa Eagle House nĩ twakĩrĩaga thĩna mũno tũkĩrĩo nayo no ndũkĩenda gũkĩoya thimũ ciakwa no rũrĩrĩ menyerera rũtikae gwĩka atĩa rũtikae gũcoka marima-inĩ harĩa rwakĩrĩ tũcoke kĩrĩa kĩraikarĩrwo thĩ nĩguo ũhoro ũcio wagĩa kana tũcoke o ngathĩti-inĩ citũ tũrore demand cia Azimio na cia Kenya Kwanza harĩa igũrũ nĩ hakĩregwo hau ha kwarĩria mũndũ wa kawaida tũngĩrora ha kerĩ marauga ũhoro wa IEBC tũngĩrora ha gatatũ nĩ kũlegalize ofici ya secretary mũnene tũngĩrora ha gatatũ nĩ gwakĩra president opposition leader kũmwakĩra ofici yake na akorwo na cabinet yake tũngĩrora maũndũ mau mothe rĩ twacoka harĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa mũhurũku atwĩrĩte tũrehe kĩndũ gĩtagwo BBI gũgĩtuĩka nĩ andũ tũrethera wĩra nĩ marahinyĩrĩrio andũ a kĩrĩma mũtihingũrie maitho mwambe muone kĩrĩa gĩothe kĩekĩrĩtwo BBI-inĩ nĩ kĩaingĩra kĩrĩa gĩtanoka nĩ one man one shillings one vote nĩ ũndũ wa wĩingĩ witũ tũheo mbeca hau no harehaga thĩna na nĩho harengagwo rĩrĩa mweragwo BBI nĩ njũru tũtigateithĩke na mũtigũteithĩka mwakũrora mbere tũtige gwĩciria maũndũ mangĩ rĩu BBI nĩ nyingĩru no harĩa twateithĩkagĩra mangĩhũtũkia maũndũ mau na maiguithanĩrie ũrĩa BBI yarĩ noguo no yeherio kĩgĩna kĩrĩa twendaga tuongererwo kĩgĩna kĩa wĩingĩ na tuongererwo representative ma MP ona ma MCA nĩgetha mbeca icoke gwitũ no rĩu nĩ ciaregirwo gwatuĩkire nĩ andũ marethera wĩra na wĩra ũcio rĩu nĩ ũrorete kũingĩra to wĩra ũcio wakĩrĩ gwaka ofici ĩngĩ ya mũng'ethanĩro na cabinet yayo na rĩu nĩ tũrona nĩyo ĩrarĩrĩrio ĩingĩre yeheretio kũrĩa tũngĩteithĩkĩra koguo tũkũria atongoria acio athure ona inyuĩ hingũriai maitho tigai gũtinda mũkirĩte nĩ tũrona mwakire mũtiaragia ona tũkĩhinyĩrĩrio na nĩ inyuĩ twatũmire hau mbere mũhote gũtũrũgamĩrĩra tuge atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũrĩ na thĩna mũno na nĩ tũkwenda athuri arĩa maragia ũhoro wa gĩkũyũ-inĩ makaria biũ na tũkaria cararũku ũhoro ũrĩa ũtari nĩ kwĩona thirikari ĩyo yakĩrĩ kuo ya mũndũ ũtakwĩrwo ya Moi kwarĩ na andũ magĩtagwo JJ Kamau harĩa angĩ makĩrĩ andũ a gũkĩhũra makobi na maigua mũndũ ũngĩkararia
hakuhe mamugire ki mamugire muci tondu no akaria ki thirikari na maundu macio tora tari umati magicokagira tondu twina na kitu magitwo aicungwa na ndindi nyo kuri gikuyu kirakararia thirikari na kuri kirarutithania wira na thirikari ni kuga gikuyu ni giatukanu ona kiria kingi ni kiria kija tondu riu aria mararia kuri iguru na magekira andu guoya ri naguo hari mutongoria umwe arugamite MCA kuria Murang'a atumirwo thigari gwaka muci ogetha kwirwo akire na kae gwika atia kwaria riu tukoiga ati maundu macio namo mangiaga kurore ni makurehe thina muno tuhota gucoka kuria tuge atiriri andu ni mathomire na andu makiohera na ni uyu bururi uyu mugikuyu itemi ria arutite muno ria gwaka bururi uyu tumenya tutika gucoka hau tuge atiriri BBI ri yarehetwo maundu mega muno na ndiuka ni andu ingi matathomaga no kwirwo meragwo BBI mundu wa mithomire ri ni amuteithirie muno na aria nao mamipinga tondu no mathomete ri ni agenda cio iria mendaga tau mutongoria twina kwa bururi ri aria mamipingaga muno no ni uronire nginya giti gitari gatiba-ini kia prime cabinet magikira kia hinya ona ndio nikigira atuma andu matae mathi goti-ini kuga giti kiu ni unconstitutional tondu gitiagire uko kiriho nginya umuthi nginya gikorwo gi katiba-ini na maundu macio mothe ni mo marehetwo BBI no ru thina ugiokire na BBI ri tondu tio magire ku implement hau no harehagire thina ona BBI hitukari tio magwika atia maku implement mekire andu aria marenda na turakiona ora bururi andu maragicaririo mawira na ni wi thina wa andu ingi aria me thirikari-ini matio gucaria mbeca moe kuhuthira hau hena gathina kangi andu makwenda marore tondu mugikuyu ri ni acaragia mbeca akahuthira no kuri andu no matacaragia mbia mendo gwakandikwo thirikari-ini na nikio rona makiandikwo muno niguo moke mahuthire mbeca iyo twikire atia tucaririe niguo tukwenda tukorwo na uhoro ucio wa equality nikio twaragia tukoiga atia na noguo twaria nginya umuthi mbeca ni ganio kurigana wingi wa andu na mbeca itige kuganio na ithaka na maundu maria mangĩ tondu kuri andu maigaga ati miti itarwo maheagwo kiria wakirigwo atiriri maendeleo marehagwo ni miti kana marehagwo ni andu mbeca ni heano na riu toguo bwana Moi arauga MP aitu na aria tuthurite kuria kiria macinani na magavana na aria guti mundu uretikira kuma na uhoro ucio riu ni agenda magire uko nginya deputy president riu ni agenda magithingiriria muno uhoro wa one man one shilling no igwa riu niguo representation iyo ri iko ri njaga no riu kiria marahota kwaria muno ri ni kuga atiriri mutigamire rungano we Raila ndurari ora kwagirire weke mwari ora wagire uko iguru muno wa mugikuyu ri ni mbeca ciuke macinani uria ciguka gututeithia na maundu maitu guthie na mbere tucoke kiuria-ini giaku gia kuria andu aya mararegana na thirikari na marasupport thirikari ni kuonania maronania gikuyu tugagakonete tutigayukanite no nginya bururi ugikura muonage maundu different na muona thutha wa gukorwo ni mwena uyu na ngi mwena uyu ni matige kwihura githuri na aria me mwena ungi nao ni metikire macemanie nigetha mateithie kirima mangicemania maiguane na maikare thi maranirie mategwiciria uhoro wa uteti tukorwo na solution njega kuo ti kuiguana mataraiguana no matire na mutongoria wa kumarehe hamwe. Okay. Gatheti icorete ikonania thina uria munene ni jo cartoon kakona uria munene euga David versus Goliath no ya ni 2023 corruption no akiona Goliath aiga nawe ikarire ngari iria cia mwaki cietagwo chariot gatheti iyo corruption Goliath ni corruption ni kuonania president thirikari ona magiunanira njongwa gukona miario ona cost of living ni korwo ringi ni gukiariririo na othe maiguane we still have a big role ya kuhurana na corruption kaniko katuni ndirona uria Goliath aikarite haria agita corruption ena ehumbite ngo nyingi muno ona ungeria kumuhutia ndagehutika thigari cietagwo ateire ciko haha icio ama ni urona nginya ngobia ni ria cuma riu ni maundu ma tuonete ni twariganirwo ni cia cuma ni nyamuga cia cuma ni twariganirwo kuhura kurwa na andu aria marari indo cia muingi na njira getagirire na twariganirwo horo ucio tugikinya nginya ni turathie njera kumaruta
kũmonia no mwĩke ũguo na mũigĩre njĩra na mũrutwo kweheria meciria meigoti-inĩ ma mbeca iria ciungumĩtio thĩinĩ wa institution cia thirikari tukona mbia cia kaunti iretwo na macira magathi mehereirio mũndũ koguo nĩ tũhete corruption hinya no tũhoe mũtongoria wa bũrũri amũrĩke mũno tau nĩ ũndũ mũritũ mũno na ũgatuo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tugĩte taniria turonete ciothe cithiĩte thĩka ithiĩte na ngari gacoka ikora na ũhoro ũcio ũgakinya mũico na ũgathira koguo nĩ maũndũ maigana membere itũ tu mekĩkĩte tukona maguta makĩingĩra makendio na tukaigua nĩ twarĩo bilioni 6 na ũhoro ũcio ũgakira ũtathiĩte handũ hothe nĩ kuonania nĩ tũtũgĩrĩtie corruption na no kuona nginya mũrũrũngano wĩkuo andũ matirĩ na thithi makĩgeria gũtua handũ magakua indo ciene magathi nacio to kwĩna muonereria wa gwĩka maũndũ mau ndonire hingo ya mũrũrũngano tubica twathia social media-inĩ ũgakora thigari nĩ ciakora mĩtũngi ya gas nĩ matuire nao no gũbokera ao marabokera magĩthiĩ nayo nĩ kuonania tũtira mwena ũcio nĩ tũhete hinya mũno wa gũkorwo corruption endelee na andũ acio atĩ ũndũ marekĩrwo ũtangĩka kĩũndũ wĩigue mũndũ nĩ andũ nĩ manyitwo na matwarwo thĩinĩ na moho ũgĩthiĩ gwĩka kaũndũ koru ũkorwo ũgĩtigĩra gwĩciria nĩ twagĩrĩire gũcoka mwena ũcio mũno na kũrora maũndũ mau. Okay, thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kĩndũ kĩrĩ hinya mũno na hĩndĩ ĩmwe mũnene wayo etagwo PLO Rumuthi hĩndĩ yarĩ mũnene wa anti corruption nĩ oigire atĩrĩrĩ kĩmũnĩsta gĩkĩ gĩtwo corruption nĩ kĩnene mũno tondũ nginya ona niĩ njikarire gĩtĩ gĩkĩ njikarire ndaigua nĩ gĩkũndutaho kĩnjeherie gĩkĩ atĩa nĩguo nĩ kĩnene kĩnjeherie gĩkĩ atĩa gĩkũige kando mũndũ ũronekete akĩhũra maũndũ ma corruption mũno rĩrĩ na maũndũ macio namo nĩ maratũmire nake mamũhũre mũno nginya ona matirenda nginya na kũmũigua nginya ũmũthĩ rĩ mũndũ ũtagwo Uhuru kwĩ hĩndĩ ngathĩti-inĩ mũrega ũtũrehere mwanaraicĩte mũkauga Kĩbakĩ aprosecutire ma corruption cases maigana ũna hĩndĩ ĩno ya Uhuru rĩ mĩaka ĩyo yake 10 rĩ nĩ gũkũronekire na mbere ya nene mũno ya andũ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa macira ma corruption tondũ nĩ ũkũririkana nginya Ngiru kwĩ hĩndĩ cabinet yake amikirie nja mũno atete Paris aya tuona macira marĩa maingĩ ma corruption ma andũ aya me igũrũ tigaru ũguo ona macio nao rĩ no matwarwo igoti-inĩ gũtwara igoti-inĩ na gwetha kĩhonia nĩguo tũiga atĩrĩrĩ prosecute ũngĩririkana Ngiru rĩ na arĩa angĩ minister nginya ona arutwo aya rĩ maikĩtio nja nĩ tondũ wa kĩ ona tũgũikio nja maikirio nja na magĩtwarwo igoti-inĩ na macira mau nĩ ũndũ wa judiciary gũkorwo na wĩigĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire marakorereirwo macira mau marĩo matirĩ mathira macira mau igoti-inĩ koguo tũrauga mĩaka ĩyo 5 Uhuru arĩ kuo nĩ magathira kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ gũgakorwo na gũtuĩra nĩkĩo ũrona tũreherie maraga tũrekĩra kome nĩ igũrũ rĩa judiciary kwamba kũmenya andũ acio cira ũcio kana wathitangĩtwo ũrĩa wagĩrĩire ugakorwo ũtarĩ na thithi nginya wa gũthitanga minister ũrĩa mwenake toro nĩ aragera njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Thank you ngwĩciria corruption nĩ ndamathia nĩwe ngoria tho tũtakũrora kana ihinda rĩa Uhuru kana nĩ ũrora wa ngathĩti-inĩ ya Nation ũrĩa gatunika Nation kĩũria ona kĩrĩa kĩnene rĩ tũkĩrĩkĩria kau ga corruption rĩ macira macio no iguo marĩ igoti-inĩ na marĩ ongoing nĩ tondũ macio megũthiĩ ũguo rĩ nĩ nja wake wa mũnene wa bũrũri no na arĩa maraingĩrire rĩ marokire mathambĩtie macira marĩkũ rĩu twagire kwĩũria atĩrĩrĩ tondũ macira macio tondũ gũtuĩkaga no nginya macirwo nĩguo ũtuĩke kana ũrĩngiũtĩ kana ndũrĩngiũtĩ rĩ nĩ moka nĩ meherio rĩ na andũ acio wacoka wamane wĩra na nĩ macira macio marateng'erithio kweherio o nĩguo mũndũ aheo gĩtĩ ũkaigua nginya ona arĩa matwamerwo we gũtiarĩ cira ũgeka atĩ weo gĩtĩ no harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na DPP mũrĩgire macira macio na mekwo atĩrĩ tigũteo mateo nĩ marĩco koguo mehera thirikari-inĩ rĩ macira no tũrĩ macokia ngathĩti ya Daily Nation katuo nĩ karauga ũũ nĩ Ole Segun Abasanjo ndĩramwona haha igũrũ na mũgate na ndĩrona thani nĩ 4 ci haha metha-inĩ no nao raia me mwena ũrĩa marauga unga na angĩ no marageria gũkĩrũgamia mũgate tũkaigĩrĩrwo metha-inĩ na mũgate ũyũ rĩ
waiya guko araurehe au nane kere ukoro ri nusu mkate turone na homa na kahiu na kahiu koguo tutiramenya kana ni mwate rarego maita mere nikio twetere tuone atongoria kana ni keki ni mugate no ndwe keki anga ni wetinagio ena goro muno ndingihoteka keki ndwe ni wetinagio ina kahoma ugakirumia acha ena very deep meaning ena homa koguo tigurego maita mere rarego koguo hega to pisto kurenga go tuige etigo ni he mundu ena mundu kurumio tugeteire kuona ni dialogue akariko dialogue eketurekerie eyo muthe ni birthday yakwa muthe ni birthday no ndigakirumie mugate oro cino imira we ari mundu anjira nikio kuregagira hau nikio ndoiga kari keki ari mundu anjiraga 70 shillings is to 16 slices of bread calculate one slice idafurere ria gukaja wakiona slice imwe uragura mbia cigana no ndienda slice ni ndirenda keki niturikirerie athiriria Paris kugo wapere tobe tugenu wega muno tondu woguo twakirikia kung'ura maundu na tuthi na mbere na kuhinyiria mukiria mu Kenya o hari ari tuige thayo ni kindu kia bata muno reke tuhuthire njira ingi ciothe o getha thayo uigiro metha-ini nikiro na twina maundu manene muno uguo maginya president ahurukire wira hau gwitwa Obasanjo agĩũka bũrũri-inĩ o kũgeria gũcaria ũhoro ũcio wa thayũ thayũ ũcio reke tũwĩige ona kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ kũrĩa mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũraruta ona kũrĩa kũngĩ thayũ no ũguo ũhotaga waka bũrũri no corruption tafadhali andũ anene atwĩ na thirikari-inĩ tiganai na corruption nĩguo tũhote kũhũra ote kuhura ndamathia no ya corruption tondu ndaigwe ni kinya mwiko handu gikarito mutithi mukinyite mugitwara igoti ge corruption kiu asante thank you muno ndio mwashira wega asante Faris thank you ni kunyitana na ithuĩ na nego himiza wa Kenya na tutira tukwera andu wira uria mundu araruta kirire kio ne tonogu ukuheirio hwaini no hingie matu na babo tie guthikiriria na gukunja wambe urute wira uria uraruta kakihimisa andu haria Kariako Jimna ikuruge kuria Kombo kore fitake dia waru na maina wa bae haria Pumwani kuonde ya mahoya muno mundu urute wira na kio twikirire onokorwo wira ni wagete tukaruta uria wiho na nitukuona gindu gia gwikira kanua hwaini na gukoinukiria ciana ndoke niende quick recovery my hanel kihumba kuria kirogo ya 40s ngehona na ihenya na nitukenetio ni thibitari uria manyitira yo itagwo 40s ndegie muno amwendithiria kuhona kwa na ihenya na ni ngatho muno makiria ni gutuonera kanya tungiuma na ihinda ni tungiarora horo wige state of exclusive breastfeeding in Kenya iria ria muciari ni riega muno no aciari matirongithia ciana ni undu wa kinya the cost of living agera hutia mundu wothe na ndaigua tari kiria andu aria twina o thiku ici ri nio matarenda mariga ati maiga ni cikugwa ciongithio no ni mwere tutariria hau tukimenya kana rocio kire wama no ciana ni ciongithio miaka ino etatu kana miaka etatu guthi na iguru mwana ucio agiongo uguo ri ona kahoma ndake yo timiario ya Mwai na ti Muthoni ni ya Faris Mwangi ni ngatho muno makiria twakena kunyitanira hamwe na inyuĩ Ngai amugitire kiumia giki giothe ugithie na mbere na kuruta wira mwega kuria matura-ini tuma na Moses Mwai ni muonjoria kwa sector-ini ya transportation muonjoria bũrũri wa Kenya ninge no mundu kirutaga maundu na thirikari kuu national government national government no ndakire umukania kana ni wa thirikari no muno nyonaga gitetera agenda cia Jubilee na nikio kiama kiria kirakiri utongoria-ini ninge tuma na Faris Mwangi onake ni muteteri wa maafitha a borithi onake ni njiguaga hamwe na hamwe agitetera agenda cia thirikari no maita maria maingi agakioneka kiregana nacio nake ni wa kiama no kiwaga Jubilee asante sana nigetwo Muthoni Wambugu ni ndi wa kiama kia Igaguriro guku ni kwa Muthingi TV tukiuma kumurika ngatheti na ithatu kahitukia ndagika ithatu cia rucini ngatho muno aria muranjira happy birthday ndamukira icio ciothe reke riu nyambe njikirie nyamukira iheo kuma atongoria cia birthday ndikureka mathioro uguo no nginya tutinanirie keki ino ya Obasanjo niguko ngicokereria
nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia.